Kothi cia moko nicio mwigitio mwega riri mawira mathiite na mbere gukundera na gikiro kinene na umuthi giki tugakundio ni uria wikirite horo uyu mukonde. Hari twajitagwo Esther Wangari no andu manjoi Esther Wangari wa Beauty Point na ni director wa guku Beauty Point College of Hair and Beauty. Ni college ndaigire gatene ndina miaka 25 na twambiririe wira uyu thutha wa kuona aciari andu ara ndathomithitie itanjite cukuru ndathomithagia niguo mandeithĩrĩrie wira makiruta wira mwega riu makinjira ndimathomithirie ciana ciao guo mundu client ya ndathondeka njuĩrĩ kana client oka ona airitwa aria mari saluni-inĩ yakwa makiruta wira mwega ni manjira mandehere ciana ndimathomithirie noguo niguo ndambĩrĩirie Beauty Point College. Mbere ngwaci nene gukerikana ati ni ukoretwo na igongona ria kwetukia arutwo aria mathomete kothi ici moko na akerikana ati githomo giki ni gicenjetio kengu wa mothiũ marutwo. Okay, miaka ĩrĩ tukero na graduation ni ara mathomera Beauty Point na mahituka na meka kothi okorwo ni ya hair kana ni ya beauty kana ya ndwara kana ya wĩra wa guthomithia uhoro wa njuĩrĩ no twa magraduataga na muthenya ucio ni magraduatire andu 500 to ni turatirĩirie mwaka ũmwe ni ũndũ wa election na cia tutina graduate koguo ni accumulate 500 nimo mari na graduation na acio 500 mokire hĩndĩ ĩyo angĩ ni marĩkĩtie 2016 kana 2017 no already ni mari na mawĩra to ni tonire okorwo ni maũthiũ mao ni macenjetie okorwo ni andu athaka ni andu maiganĩire no kona mutoro wao ti uria mahana magĩũka Beauty Point koguo ni ndakenire muno kuona aingĩ muno ni monire mawĩra after kurikia Beauty Point koguo na graduate monete mawĩra. Kumana na haha niho riu kiuria gia tũgwĩka atia ũthii-inĩ wa wagi wa mawĩra na gĩthomo kĩa maratathi twĩna kĩo. Owe mũciari no enda gũthomithia ũkũhota gũthomithia mwana gĩthomo kĩa marũa nĩ kĩega mũno ndingiuga matigathome mathome onokorwo nĩ nginya university no kono wathoma nginya university no wacaria wira ngindirona wira wa njuĩrĩ ni wira mwega ni wira utagaga wira ni utangathĩnia aciari aku ukimetia pocket money ukimetia mbeca cia credit ukimetia mbeca cia mathĩna maku koguo ni ndirona haria mundu angiuga wira ucio ti wira ta wira uria ungi na ĩkorwo mundu ni akinyire registered 8 kana ni akinyire form 4 ni atiga guikara mucii kana uge ndegutire mawira wira wa njiro ni wira mwega uthomithĩirio ni cukuru iramenya uria reka ta Beauty Point tondu ha cukuru nyingĩ irahingũra mawira makuga ni marathomithania na maragothomithia oni kuthomithia rĩngĩ ku blow dry na gũceti ukerwo ni warĩkia no Beauty Point ũngĩũka mathoma mwaka ũmwe na mĩeri 2 kana magathoma mĩeri 7 no ũngĩũka ta icio ũngĩthiũrũrũka gũkũ nukuona ũrĩa mara practice every day makoragwo mena andu maramathondeka na every day makoragwo na hairstyle marathondeka niguo kiuma Beauty Point urauma wi mundu oĩ uria areka na angĩkorwo gwa gũthomera nĩ kũingĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩarehe ũtiganu wa thukuru ingĩ iria ciothe na thukuru ũyũ. Kĩrĩa gĩgĩtũma moke Beauty Point ni atĩ mũndũ wothe ũthomagĩra Beauty Point ndagaga wĩra tondu harathiĩ gwĩkithio interview ekithagio interview oetwo na masaluni maingĩ muno gũkũ Nairobi ona arĩa mena macukuru moyaga andũ aitũ maraga kwandĩka andũ ao nĩkĩ tondu andũ aitũ nĩ moĩ wĩra koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ moke gũkũ nĩ ũndũ nĩ mekithagio practice nyingĩ muno tarĩu ũngĩrona arimũ aitũ makoragwo me macho me maitho atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũka gũkũ aikare thĩ nĩ oke gũkũ na arute wĩra riu makĩrĩkia mĩeri ĩyo marĩkagia gũtirĩ hairstyle matakoragwo mathomithĩtio na makoragwo mekĩte mathondekete andũ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũma magĩe na passion ya kũruta wĩra ũcio magĩe na kĩo mathiaga mathondeka customer acio mathondeka ao ithuĩ tũtioyaga mbeca icio meragwo mamarĩhie riu the more mamarĩhia mamenyerera mbeca icio magakorwo na kĩo gĩa gũthiĩ gwetha angĩ na riu matingĩnoga gwetha andũ a kũmathondeka. Haha ngamenyithio atĩ ona mwana wa kahĩĩ ũrĩa tũnanĩtie nĩwe boy child haha ena kamweke kega ka mawĩra atĩ ona wake nĩ mũtambũre makĩria gũkũ. Anake ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ mũciĩ wĩra wa njuĩrĩ muno na anake nĩo moĩ kũũruta gũkĩra wa airĩtu tondu anake matirĩ ma responsibility maingĩ ta kũrera ciana guthondeka muciĩ onokorwo nĩ wahikania so mwana oka kũruta wĩra wa njuĩrĩ afocusaga na ũndũ ũcio wĩika
okorwo nĩ njuĩrĩ okorwo nĩ ndwara nĩ ndwara na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ mendaga gũthondekwo nĩ anake gũkĩra gũthondekwo nĩ airĩtu tondũ mwanake twĩragwo mũndũ mũrũme eciragia na mwena ũmwe rĩu eciria nĩ ũhoro wa hairstyle nĩ hairstyle gũtindarĩ na hakiri ciake itirathiĩ mĩena ĩngĩ. Wa kwenda gĩthomo gĩkĩ nake akĩrute kũu Beauty Point twĩ Nairobi, Tom Mboya Street, Beaver House behind Ambassador Hotel. Nĩma gĩthomo nĩ kĩega na gĩbata hata kũmakania kana nĩ kĩa maratathi kana nĩ kĩa moko kĩnene arĩ gĩtũngũrũ kĩnunge. Town saying